nginya nyumba tukwaragia tugicokereria ikereka oro ringi itanathi kuri muthuriti Wainaina wa Iraya ri he kaundu akorwo watwira ati Kenyatta ni akua gwathire atia kuria kwanyu gwitu gwakire atirire Waihura gwitu gicagi haria twaikaraga ri tutiakoragwo tutiamenyaga uhoro wa nduka-ini muno koguo riria Kenyatta akuire ri tondu ari o mundu mugima ri ndeto ciarehirwo ni mundu wetagwo Manueli etagwo Emmanuel etagwo Manueli Manueli wa itura hari akiuga Kenyatta ni akite atia ni akuite andu hau itura ritu tutingitikia Manueli nike ari kihunguyo ti mundu credible wa kuheana any information no retaroni ri o muthenya ucio athutha mathaa manini ri mundu wetagwo Francis Kiarie uramuririkana ri ari catechist wa kanitha wa Gathoreki itura ritu regire Kenyatta ni akuite ri ithuothe riu twoimirire micii-ini tukiumira barabara tondu mundu ria waturehera riboti ni mundu gwitwo Kiarie ni arehokwo riu ona riu problem ira twina ururiri-ini ri ni mundu uria uratukinyiria message iria iratu affect ithu iri riu turareherwo ni Manueli handu ha Francis na ahwe na thina kidogo ahwe na thina ndakwiria atiriri ndukagiage marakara nidi na marakara ufatithagia marakara ni kindu gakuhe mweke okaria riu hau ri ukawakara mukandika hani ni ndirona ukindugirira acha dina kurugirira aya keke nyandike no hau dina no ni ngwitire mundu wakwa andu athina wakwa ndimetaga magacoka makahura atiriri niguo hinyie ndeto ici ri he handu turari na athuri agima nacio matirari gucene hari na wakiri umwe no aciangeni aria mathomithagia universities na mabengi matiganite andu ta 10 na kindu hari kaundu Wainaina karokire kororia atiriri kana Gikuyu ni kuri ndundu iciragwo ikahea itakinyite mbere no nyende unjirie atiriri cira wa Gideon na president ri tutanawona TV ni ri ni ciaritio ringi Waihura ndu ni keka atuba niguo riturania atiriri ndundu cia Mugikuyu ri ni hiaga riu mundu ungi wina problem ri ni uria twaragia ndeto citu king'ang'a-ini ndeto cia tondu ndeto ciria citu cia thiini ri ni tucirutaga nja mbere tukanjia kuhaica mutoria nugu haicaga muti gathie kionagwo na thutha tugathie tukianikaga Gideon na Ruto ri maritie ndeto ciaritio thiku nyingi muno wa reke ngwire tugakinyanire mucemanio wonekire muingi-ini nginya gukaririo Dubai ore athuri aya ni nginya gukaririo Dubai gukarega kwaririo Kenya niguo gutikage riu mundu atiugire tini athire State House kana athire agaguku kuhurwo tubica andu makaria nginya gukaiguithanio umuthi nginya nikio gutarekio unjuria atiri ndoka twaheirwo ki ni uri waigua kira kiaheanirwo ni uri waigua karatathi kandikirwo ni uri gute marwa kuria mandikirwo tondu ona ithuĩ twĩ rũrĩrĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na thiri citũ na rũrĩ ona ndakorwo ira mũthenya wa Friday rĩ Saturday rĩ kũrarĩ na mawakiri 1,000 macemanĩtie Agĩkũyũ meciria mega ma bũrũri ma rũrĩrĩ tiguo magĩrĩirwo nĩ kuma na blueprint yore tũgũteithĩka twĩ rũrĩrĩ na maundu maria maratuhatiriria mamatho maria maratuhatiriria maundu maria magĩrĩirwo twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩna thĩna wao no ti gũthiĩ maikare thĩ andũ 1,000 andũ athomu andũ mathomete mawatho maragĩrĩrie ndeto cia ati tũmũndũ anga gwĩtaga andũ tũmũndũ ũguo gũtirĩ ũndũ tocio wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo we ndũretetwo ndiretetwo ndũ ndikĩrĩ wakiri baba ina nĩ mawakiri maragĩtĩtwo rĩu niĩ ndiretetwo rĩu koguo rĩ hau wenda kuga meciria ngiri moime na blueprint okay ndokamero hau atirĩrĩ mũthuriti Wainaina regions tondu maundu maya mothe ta riu niĩ ingĩenda kũmenya bũrũri ũyũ ũhoro wa bũrũri ũyũ niĩ ndiumaga nja wa gũkũ RMS nyambataga na haha ngathiĩ Ramogi tukarangia na Nkotani tukarangia ngamuthi ngathiĩ kwa Baruya kwĩ ceceni 3 Sulwe
Vuka na Mrembe ngari akaigua ina tia andũ aya maroiga ngathi hau chamuke ndio guko wetoke muri guko ni kuri ceceni nyingi muno ngathie bahari uguo ngathie haria muci kamba-ini kaigua uria memerekia maroiga ngathie we mwaro ni Embu ngathie kuria Muga ngĩingĩra Inoro tukore ngakorwo ngĩciria ndaigua atĩa tarũ kaũndũ kamwe 2005 gathekirio mũno nĩ 2007 tukĩrĩgũra Mogi na rĩu Inoro na nĩkĩo rĩu mbara yothe rĩ yarĩ gatagatĩ-inĩ ga Kĩbakĩ nao rĩu mwena ũmwe rĩ macaraga rĩu mwena wao rĩ macaraga Kĩbakĩ hana kĩora no ririkana maũndũ macio no memerekie tũraria na rĩu mwena ũyũ ũngĩ rĩ tũkameta ũrĩa tũkamera thamaki-inĩ cianyu ũthamaki-inĩ witũ ũraigua tũgĩthiĩ na mbere rĩngĩ ngĩigua mũndũ akiuga atĩrĩrĩ ndĩa waru ici rĩu rĩ batirakĩra thamaki na ithuĩ tũreka kĩ no athikĩrĩria maũndũ macio tũgacoka tũgatheka ithuĩ nĩ kumaga mũmemerekia wa Ramogi akĩrĩ na Kĩnjaruo agokaga tũthomithia ciugo iria tũĩ na nĩ ngauma ho ngathie kwa Ramogi twambĩrĩirie program ta ĩyo tondũ twendaga kũ de-ethnicize siasa cia bũrũri ũyũ rĩu wainaina guoka rĩrĩ population atĩ rĩu nĩtwacoka provinces iria 8 rĩ andũ nĩ moyaine na iruka no ũrĩa mahana wagwĩkora atĩ bũrũri ũyũ andũ marĩugaga atĩrĩrĩ ithuĩ twĩna kĩama kĩa region ĩno nĩkĩroka metha-inĩ na utonga ũyũ na utonga ũyũ na utonga ũyũ no naguo koguo ithuothe rĩ tũrĩ a bũrũri ũmwe wetagwo bũrũri witũ wa Kenya meciria ma nĩ kĩrĩa tũmagũri ũguo rĩu hihi Mũgĩkũyũ rĩ Rift Valley nĩabatiĩ gũthuranaga na guoya gwĩciria hau nĩho ngũkaga kana hihi Mũgĩkũyũ ũrĩa wĩ Rift Valley rĩ abatiĩ gũkorwo arĩ thĩinĩ wa kĩama kana meciria ma itũra rĩu nake mũndũ ũrĩa ũngĩ wĩ coast rĩ ena meciria ma andũ arĩa maikaranagia tondũ kũu nĩkuo ũtonga wake ũrĩ rĩu rĩ njambe njokerie mwanake ũyũ twĩnake haha ngatho na ndĩmwĩre nĩ aramenya kũmwe na kũmwe ngaigua ũtangĩtonana nake na njoke njuge tugire ũhoro wa ũhinga hĩndĩ ĩrĩa wanengerwo rũrĩrĩ watuĩka mũtongoria wĩ MCA wĩ MP wĩ governor wĩ senator nĩ rũrĩrĩ ũratongoria ũhinga wambe ũtigane naguo tondũ wahota gũikia rũrĩrĩ thĩna-inĩ mũnene mũno nĩ ũndũ wa ũhinga na nĩ augire nĩ tũracina mũndũ hihi ũrĩa itekũenda gũkiuga no gũtirĩ kĩndũ kĩega tondũ mũndũ ũgwĩtwo Waihũra kwanza nĩ ndona nĩ ũgũtwĩtanga tondũ maũndũ marĩa mena rũrĩrĩ rwitũ nĩ maingĩ na nĩ mekwenda kwaranĩrio wega biũ na kwaria ti gũtua cira na harĩa rũrĩrĩ rwitũ rũrorete ti handũ hega mbere twĩna vacuum ya leadership ya Mũgĩkũyũ twambe twĩtĩkanĩrie ũguo tondũ no igua mũthuri ta ũyũ na mwanake ta ũyũ nĩ agweta mũhoro wa Rigathi na tikwendaga kũmũgweta haha tondũ ndarĩ haha auga ũhoro wa Rigathi mũthuri ta nake nĩ arauga ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Uhuru wa Kenyatta kana nani ngauga ũhoro wa mũndũ ũngĩ na maũndũ macio mothe gĩtina kĩamo na kĩanjĩrĩria kĩamo tondũ gũtirĩ ngari ĩtarĩ stage ya maũndũ maya mothe kwanza nĩ numbers twakinya numbers tucoke tuge atĩrĩrĩ gũtirĩ borithi ya rũĩ itarĩ na mũtongoria witũ rĩ ũrĩa ũngĩtwĩra atĩ ũmũthĩ nĩ gũthũkire rĩ ũmũthĩ tũgũthiĩ hanarĩ eko mbere ũmenye ũguo twĩna vacuum ya ũtongoria wa Mũgĩkũyũ ndio ũguo tondũ wa rĩrĩ agĩkuo arĩa maikara thĩinĩ wa Rift Valley nĩ kĩndũ milioni 2 kura rĩrĩ koragwo 2.1 na ndakwĩra ũguo wĩtĩkie tondũ akorwo nĩ kũndũ gwĩtagwo Naikuru twĩna kura 900 tondũ ciothe kura cikoragwo ciĩ milioni 1.200 900 nĩ cia Mũgĩkũyũ ũngĩthiĩ haha Naikuru ĩno korwo na constituency 12 na wanyita kura ikoragwo ciĩ milioni 1.200 kuo 900 nĩ cia Mũgĩkũyũ kũu irĩ thutha wa Kiambu kũu twĩna Nairobi Kiambu yes Naikuru ũngĩthiĩ haha Kajiado ĩno ĩ haha ĩna kura 350,000 ũngĩgayania
agĩkorwo makoragwo me ngiri igana rĩmwe rĩa 50. Ũngĩthiĩ Narok kwĩna kura ngiri magana merĩ ma 50. Mũgĩkũyũ akoragwo na kura ngiri igana rĩmwe rĩa kĩndũ 70. Ndicikĩte mathabu ciothe nginya gwitũ Eldoret twĩna kura ngiri igana rĩmwe rĩa 60 tondũ tũkoragwo na kura ngiri magana matano ma 60 cia Mũgĩkũyũ nĩ kĩndũ 160. Ũngĩthiĩ Kitale ũgũkora kũu twĩna kura ngiri 90 cia Mũgĩkũyũ. Ũngĩthiĩ haha Laikipia makoragwo na kura ngiri magana matatũ ma 50. Mũgĩkũyũ nĩ ngiri magana merĩ. Ũngĩka toto ya kura icio ciothe cia Mũgĩkũyũ ũrĩa ũtarĩ kĩrĩma nĩ mirioni 2.5. No ithuĩ-rĩ tuikara na kũu-rĩ tũrataranĩrio na kura cia kũndũ kũrĩkũ? Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mũrarĩ haha agĩkuo othe maraheire mũndũ ũgwĩtwo William Ruto kura mirioni 3.5. Ndiũĩ kana nĩ ũyũ ũguo tondũ amũheire 47%. Ũngĩtara iria maraheire mũndũ ũgwĩtwo Raila na nĩ mwarĩenda na Raila mwana ũgwĩtwo Nderitu Waihũra, we nĩ we mwamũheire 800,000. No agĩthiĩ kũgeithania ndatwĩrire. No guo tũgũgĩthia tũgũgĩthia tiguo gĩcirikiro 13%. 13% nĩ kura cigana? 13% cia kĩndũ kura ngiri magana 900. Ndiĩ toguo ndakiuga. Rĩu kura ngiri magana 900 ũgĩcoka ongerere kura mirioni 3.3 Rũga kĩndũ 4.3 4.7. Icio nĩcio kura cia kĩ cia Mũgĩkũyũ. Twĩ hamwe nawe. Kura ciothe cikoragwo cia mirioni 15. Kana atĩa? 22 million. Kura ciothe nĩ 15. Iria ciahũrirwo. Iria ciahũrirwo nĩ 15. Na no kũrĩa ngĩhoro iria 8.4 itaumĩrire. No nĩ ndĩrauga rĩu iria ciahũrirwo. Ciarĩ 15 million. Tondũ kura kwana 7.1 yes na 6.9. Ciokoro ithe ti mirioni 15. Agĩkorwo mwarĩ na kura mirioni 4 ciatigara cigana icio ingĩ. No atũhatĩrĩria. Ndĩramũhatĩrĩria nĩ numbers. Ndirĩ mũthomu ta mwanake no ndirĩ mũkĩru. Nĩ mũkĩrĩte na mĩaka na indo. Ndingĩgana rĩthio. Na tanjira tũrĩ wa irĩ. Rĩu tutaicire. Rĩu tũtikwarĩrio nĩ athuri. Ndĩrauga ũguo nĩ rĩrĩ. Itarĩ na emotion andũ makari makorania. Ũritũ witũ wĩha. Of course. Na no gatwarie ma. Either nĩ gĩtĩ tũrenda kana ti tũrenda. Ndiona kaba gĩtĩ gĩikara na ngoro ngĩaria ma nĩ ũndũ wa rũrĩrĩ rwitũ. Tondũ ũguo ndĩrakwĩra ũhoro wa ũhinga. Gũkire atĩa ũgĩtabulate kura icio ciothe? Atĩa? Nja wa Gĩkũyũ-inĩ. Wa maitho no kĩrĩ no warũthio kweli. Ta rĩu kwanyu Uasin Gishu. Yes. Mwĩna kura ngiri igana cia Mũgĩkũyũ. Igana rĩa 50 igana 60. Yani ya 60. Nĩ macokaga kũgĩa na tũturwa kũu. Gũthiaga atĩa? Tũtingĩhota gũkorwo na tũturwa tondũ nao andũ arĩa no ũgĩ. Hĩndĩ ĩyo tũiguithanagia na andũ acio-rĩ mathire makĩgania twĩna constituency 6. Makĩganio o handũ o constituency ĩgakinya harĩ taũni. Ĩgaitĩka taũni. Ũgacoruhe. Rĩu na Mũgĩkũyũ ndakĩrĩ handũ hamwe. Ĩtoo twĩna constituency igana? 6. O mũndũ akone hoska nĩ akinyĩte harĩa rũĩ-inĩ tondũ kĩu nĩkĩo gĩthima kĩao kĩama. Na rĩu andũ aitũ harĩa marĩ-rĩ mekũndũ gwĩtagwo Huruma, mekũndũ gwĩtagwo Kamũkũnji, mekũndũ gwĩtagwo Rangas, mekũndũ gwĩtagwo Mũnyaka, mekũndũ gwĩtagwo Band Forest. Rĩu matirĩ hamwe maikarĩte hamwe. Rĩu tũtingĩhota kuona gĩtĩ angĩkorwo tũgũthiĩ na ũhoro wa no nĩ mũiguithanagia nĩ gũkorwo kwĩna tuiguithanĩtie nĩ kũnegotiate mũnegotiataga mũgĩthiĩ gĩthurano ka gũthiaga atĩa ta Uasin Gishu-rĩ kũrĩa ũrĩ 2022-rĩ mũiguithanĩtie atĩa? Tondũ waiko mũna kura kĩndũ ngiri igana na 50-rĩ. Yes. Which is a minority. Nĩguo. Rĩu kura nginya njaru nĩ mocoka kuona itĩ thĩinĩ wa thirikari ĩyo ya county. Atĩrĩrĩ tũtigĩcoka kuona itĩ kaĩ njikarĩte handĩ ũũ. Mwanake ta ũyũ akwa arenda gĩtĩ kũrĩa-rĩ kũrĩa Nyahururu kana kũrĩa Nyandarũa-rĩ ndangĩthurwo na makĩria ma ngiri 60. Nĩguo kũrĩa gwitũ twĩna ngiri igana rĩa 50. Thirikĩrĩ mũjumbe wao tũtiakĩnegotiatĩte kwanza. Atĩrĩrĩ, yes. Mũthuri ti Ikuga he andũ makena mũno na ndeto icio nĩtandĩkĩrwo nĩ mũthuri ũmwe kuma Kĩng'ang'a ngwĩciria nĩ ngũgũtonyia Kĩng'ang'a University marauga atĩrĩrĩ marahatithia meciria macio reke tũriganĩrwo nĩ ũini tondũ ateti maita maingĩ mathiaga nginya iruga rĩtarĩ rĩao. Nderirwo ta kũngĩtuĩka kwĩna mũcemanio wa gũcirĩra kĩihũ
andå mathiaga nä ene ngũkũ kana tiguo gũthiaga tiguo maranjĩra atĩrĩrĩ atĩ ũngĩrora thĩinĩ wa Mount Kenya ũguo mĩroreri Kenyatta University tũngĩtara universities citũ ciothe rĩ there are resource no maita maingĩ nĩ ũkora gũtirĩ governor rĩngĩ ũcerire nginya university ũkwenda kũmenya atĩ ĩtiga rĩguo kĩgometwo kũndũ gũkũ gwĩtagwo Jomo Kenyatta University rĩ nĩ innovations irĩkũ ici irĩkũ ingĩteithia kaunti ya Kiambu kwa mũhiano no korwo nĩ kĩrakĩoni wa matangi agĩcerete Jomo Kenyatta ningĩmenyete no ndiũĩ kana nĩacerete kũrĩa gwitũ nĩ mwarimũ Kahiga ndĩmũigue nĩ aracerete Ithaka University nĩ aracerete Kimathi University ndiũĩ kana nĩũĩ tũnyamũ micron twendagio Japan na gũkũ nja tũthondekagĩrwo kuma Jomo Kenyatta Dedan Kimathi University resource chips twina nyamũ retagwo anga Kemri ndiũĩ kana nĩ Kemri batiĩ gwakwo haha ũgĩtonya na mwena wa Mwea na yarĩ ko ĩrĩ gateway ya mĩrimũ ĩngĩrwarwo thĩinĩ wa kĩrĩma rĩ ta hihi ĩngĩkĩrwo tuĩria kũ now inyuĩ athomu rĩ tondũ mũroka rĩ kwenda ite engineer rĩ cream de cream ĩgũteithia atĩa ũhoro ĩngĩ nginya regional economy even regional bank nĩ kũringana njĩtĩte ndagĩtarĩ gwĩciria wakorwo kwĩna ũndũ Nyĩrĩ ĩreka wega nĩ gũthura engineer wa home wa Gakuru nĩwe wa marehemu ũhoro wĩgiĩ vision 2030 marehemu nĩ njĩra tondũ arĩ mũrata wakwa ndarĩ wa mbere kũmũhost 2005 marĩ mena Kibaki nĩguo njĩra kũrĩa Kibaki arĩ mũthomi atĩ tũkorwo na tũgĩthiĩ gũthura kana MC ũyũ rĩ nĩ mũndũ ũraithĩrania atĩ MC ũyũ no athiĩ thĩinĩ wa bunge tuone ahana na qualifications cia bunge ya haha bũrũri wanyita atĩ no ĩkorwo ĩtarĩ breeding ground ya rĩrĩ kũrerwo kũrĩa atĩ nĩ atonya tuona ũrĩa atwara county ya Nyandarua mũndũ ona nĩ abatiĩ gũka gũkũ rũgongo kana mũndũ nĩ tuona no tuĩke nginya governor nĩ tũgũkinya gĩthimi kĩu ikuga tũkwatuĩka kwaga ũguo rĩ no mũkũrĩra ũgathiĩ wĩrwo nĩ ũraina rwĩmbo kana ndũraina na kĩũria kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno tondũ nĩ kĩraringana na ũrĩa mũthuri ti Wainaina kwarĩtie hau kabere-inĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ the call for professionalism kana professionals ũguo marerwo moke maingĩre maũndũ ma siasa nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa tũkwĩragwo nĩ mheshimiwa harĩa ũhoro wĩgiĩ ũtongoria wa bũrũri agĩtwĩra kuma njamba acoka aria ũhoro wa mbũri nĩ resources acoka oka oiga mũthamaki tondũ gũtirĩ mũthamaki ũngĩhota gũthamaka andũ atarĩ na njamba cia kũmũrũĩrĩra na at the same time atarĩ na resources tondũ resources nĩcio ikĩhotaga kũramata ũthamaki ũhoro ũcio tũkwĩragwo nĩ mheshimiwa Wainaina harĩa rĩ nĩguo ũracoka ũgecokia kũringana na ũguo waiga first and foremost kũhota kũanalyze potential ya andũ arĩa ũratongoria nigetha ũhote kũ-maximize kaũndũ kau wona nĩko potential yao it require a particular set of skills ĩgiĩ kũ-analyze na wari ũhoro wa universities na nĩ hondu ndĩrenda kũnyitithania maũndũ macio mothe so na bathe to universities ũrakota ũhoro ĩgiĩ mabengi tondũ all sectors exactly the cream for example ona tarĩu ta wagweta mabengi na universities you need the capacity nĩ kuga atĩrĩrĩ wĩna ũhoti ũguo in terms of kĩrĩa wĩna kĩo thĩinĩ waku gĩa kũhota gũkorwo nĩ ũrahota kuona opportunity ũgacoka opportunity ĩyo ũkamenya ũkũmĩramata atĩa nĩgetha ũmĩ-transform into wealth ũmĩtue ũtonga ũrĩa twĩrirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo kĩrĩa when we call for professionals nĩgetha makorwo makĩyumĩria tondũ wa mbere athuri aya nĩ megwĩtĩkĩrania naniĩ angĩkorwo kũrĩ kĩndũ kĩrĩma-inĩ gĩkoretwo kĩrĩho nĩ andũ metagwo middle class na andũ metagwo professionals kuga atĩ siasa nĩ njũru na matiendaga ũhoro wa siasa most of them maugaga ciĩ gĩko na nĩ irĩ gĩko na nĩ irĩ njambanio na nĩ irĩ irumi na nĩ irĩ maũndũ marĩa mangĩ andũ acio othe makeeheria thĩinĩ wa kwĩoba tondũ rĩrĩ harĩ kaũndũ ũkũiguĩte tũra na Wainaina wa kũrĩa Kĩamba Wainaina atwĩrire atĩrĩrĩ ndũngĩreherwo certificate mũciĩ na you see andũ arĩa magakorwo thĩinĩ wa ballot ona mangĩgakorwo othe gũtirĩ mũndũ wonete mũrango wa kĩrathi acio nĩo ũmwe wao no ũgacagũrwo tondũ gũtirĩ hĩndĩ gũgakorwo gwathi kwĩrwo atĩrĩrĩ matingĩcagũrĩka tondũ matinamiti tondũ criteria set by a constitution ihana ũguo thĩinĩ wa gĩtĩ kĩa mbunge for example na gĩtĩ kĩa MCA no nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mbunge rĩ mũthuri ti Wainaina rĩ nĩ nyũmba ya icirĩro na nyũmba ĩyo ya icirĩro rĩ
nirafatara mundu urahota gutwarana na debate iria irathi na mbere kuria bunge. Undu wa mbere ni ngoda gukwira atiriri, regional interests cia icigirira iciragirwo thiini wa bunge nigetha interest icio ikorwo ikihatithio watho-ini uria urathugundwo kuria bunge. Bururi witu uramatagwo na mawatho ngurani ugakora kwina watho wigie igoti riri, kwina watho wigie mundu biashara ici, kwina watho wigie opportunity no kana area ingi, na mawatho maya magithugundwo kuria bunge ri niho turoiga atiriri kana niho raiguire gukirwo atiriri, tafadhali you must be party to those particular laws. Okorwo wi hau nigetha uhatithie potential ya kwanyu kuringana na watho uyu guthi kurumirira kwaraniria na andu anyu uka understand watho uyu ri ungiutaura ri urahutia andu anyu na njira iriku kuringana na uria marekati. Ungirora taru hindi ria kurari na mawatho mendekithia mawatho megie kahua na macani na maundu maria magiri, niki kiratuma andu a central makorwo makiaria horo wa kahua ni tondu kwao ni kuri kahua. Mundu wikarite Mombatha kuria kwina iria ri aragi horo wa kindu twitaga the blue economy, ndaragi horo wa kahua. And I want to tell you, regionally bururi wa Kenya uria utamburukitio nduhanainie moimithia kana kindu twitaga resources, ndutihanainie. Mundu gwitwo Muturo kana ekuria road ari agire ni gukorwo akirora watho uria uraramata natural resources ni undu wa maguta maria meturukana kuria Ngamia 1 kuria Etuko kuria Engomo kuria kungi kuria Twiga na kuria kungi kwenjirwo maguta thiini wa kundu gwitagwo Rocky Char. No waikuruka kwi mundu wi Kilifi na Kwale ri arari horo wa titanium irenda kwenjwo hau nja iria kindu kiria kirenda kumithio haria no horo igi kuhihinya nyamu ciao cietagwo coconut nigetha irute maguta nigetha irute kiria kingi araria maundu maria megemaini na haria ikaraga. And that is where our politics differs. Niho turathi tuka question ya ndore tukoretwo tugituma bunge tondu riri kirimari tone twaragio horo wa economic block ya mundu gwitwo Mount Kenya ndandu mwagweta wa homa gakuru mwato mandirikane that particular gentleman na ngai arathi na mbere na kumuhe kihuruko gitathiraga ri niwe wokite akariukia kindu gitagwo Mount Kenya economic block. Koni uririkanaga ri ari na interest nene muno ya kindu gitagwo Mount Kenya economic block. Matanya make mari riri kiria kira produce o Kirinyaga ri thoko yakyo ya mbere ri ni murango-ini hau Nyeri. Kiria kira produce o Meru ri thoko yakyo ya mbere ri ni Nyandarua kuria gwitu. Kawaru karia gaitu ge kuria Nyandarua ri umuthi waru ya Nyandarua ya mundu witagwo Jafini na kuria Kinangoburi ingitua kuma Wainaina ingitua kuma hau ithie kendio thoko Muranga kuria gutagari waru nyingi ciumaga ku no nginya magure ri no nginya ithiuruke icoke Nyahururu icoke ambate Nyeri nigetha ikuruke Muranga tondu twagite barabara imwe yumitie hau igakirania hau Kanyagie kambatira mutitu na matura mathurana na matura macio mekuo. No niguo ndigatiriri korwo riu leadership ira turacagura ni irahota gutara kindu gitagwo economic loss ya mundu ucio ati murimi ucio agurirwo waru yo raithi nigetha igikinya thoko Muranga thutha wa mathaa 8 ma ngari gukorwo ibarabara ikorwo ikiendio na thogora mubashirire kuria thoko. Koguo ubashiriri ikendekie ubashiriri wa thogora ucio wambiririe na kuhinyiriria murimi wa kuma kuria Javini. And that is why we are calling now nikio raigwa tugita mundu uri uracagurwo ri no nginya ambe akorwo ena capacity. Tafadhali nigwenda muthuri uyu understand turaria uhoro wa capacity ya gukorwo aki understand atiri nie nyumite kundu gwitagwo gicigira gitagwo Ndaragwa ndiri kahua, Ndaragwa ndiri macani, Ndaragwa ndiri muguka, Ndaragwa ndiri kiria kingi, Ndaragwa ikoragwo na kindu gitagwo iria. Do we have a leader wina capacity ya kuga atiriri iria riri President Ruto aroiga atiriri iria ni farm gate ni ciringi 50 ni igite ugo maita maigana ona no Ndaragwa gutire mundu ono mwe uri waguriro iria ciringi 50 maraguriro ciringi 40 na ciringi 38 na 41 niki kigutuma mundu witu uria wagirire ni gukorwo akiramata biru ciegie minimum price return ya iria akorwo no kiararoga bunge ndari arahota ku understand ati kau noko kanyamu karia andu akwao mehoceirie niho turoiga atiriri you professionals you the lawmakers okirai riu mutigage kuraramika tondu we are the best complainants by the way na nio makoragwo me very sophisticated na maragia na ithungu ndito muno magi criticize mutongoria ucio caguritwo no we ndeofete you did not offer yourself no horo wa Manuel na Franje thiri
uhoro wa Manuel na Francis kuma kuri muthuri murata wako wa kuria ndiyari ni atiriri kana ni Francis watwarire ndumiriri kana ni Manuel wakinyirie ndumiriri kana ni Manuel wetikirio na Francis yake ya gwitikio o uria gwathire uhoro ri wa mane ati ndumiriri ya mane ati mutongoria wa bururi hindi yo wetagwo Jomo Kenyatta ni akuite ugamira oro hau tukomba wikiria tugicokeria kahinda tari haraya kuri mbeu njithi turoigire wa mbere withiti kothi na niona ndirera ona anake na ni makenete muno tondu kuria ndiracokire ukora kuria Inoro radio twina Gen Z twina Gordon ni njui ni umwe Gordon ni wa kuria kundu gwetagwo wa Ngui twina Chohi wa Ithabethi twina Njuguna ni makenete muno tondu for once turangirire atiriri we mundu mwithi urore qualifications ciaku na itiire ikarugamo mweri 10 wena ucirore nicio ici na withukie ona inywe rugamai waigua ni kuiguithia rika riaku waigua ciama cia Wainaina na cia ikuga itire no muthondeke cianyu meciria magomane itia ite icio mwaigua ni mugwitia kia president mwetie mwaigua tondu reke inde mwere andu ethe nie ni ndiroya responsibility niguo tufirite bururi uyu kuma nie guthie nambe hari maundu ma bururi onawe weka wega muno onawe kuma we guthie na mbere na kugongo guthie na mbere ni ithui tukoretwo no tutigakihurwo na miguu na tukahurwo turi o kaundu tuwi no rukuria ni atiriri menya naina Wainaina waigua Wainaina ni anirira ithurano cia kiama gia KANU kwi muhuranira itiku waigua UDA kaneo kana kiama kia kira twata ndungimenya riu kiu niwona nginya ndorahota kumenya uria gitagwo ndatigirire wa DP gitagwo DCP TDP ndatigirire wa DP tawa ndore iwa ndiria Wainaina ma jogo yari mwe na tugacoka kuri ni kumwira ono horo igi program ira rathia na mbere yanyu ni wega riri mumenye wodi ciothe thiini wa bururi uyu witu njue macene guikiria ndeke na ngucoka kaundu kau ne ngugweta kwi mbeca cieku wodi ciothe o wodi kayo mbeca cia biacara 70 tia endia ka biacara kariho nigukuhe tu maundu tu twacokereria niguo riri ukorwo nawe wina undu ureka tutikathurana tugathura no mweri 10 no kuri kaundu ungikorwo gika gatagati-ini gaka kuma umuthi nginya mbere ya githurano na tore ndakiura ni atiriri withiti kothi ona ithu twari ethe na riu ndaiguire riu ndingihota maundu maingi oigua mundu oitona ndoigua no turakura nema kwa ndari kana ndaringirwo nikihitwo thoma na kio ndiragia gitu gitu ni handu wana ringwo na ni haturaga ni njui mace ndakimenya maundu harurumukaga handu wana unika riu ndarike kumenya ati oho mwanake riu ati utuika wala atuika uthuri na wakora tuikirie tugicokeria kahinda tari haraya na muthuri tijini aikua bote ni mwanake hari athuri aya ningi tuna George Wainaina is an elder na Joseph Wainaina iraya na kuma kure mwena wa ruguru turakurania tugithie na mbere ni atia tuikirie tugicokeria kahinda tari haraya iwe ihura ri tondu turaria ni kaundu ukire mwega mwiroreri wa Inoro TV nie nditawarigia ni ngatho ndiracokia Inoro rigikungwira miaka 10 iyo memerekia kuma riri yahingurire ni ngatho ndiracokeria Inoro ni gukorwo ati ni manyitiriire kuma riri ndanjirie gutwara movie ciakwa kou utihingo matathakagira ni ndiramenya Inoro ni mutuharerie maundu maingi mega na ni njetereire Ngai amurathime na gutire guthira mitambo ni Kenya Bruce na kwenye Italy. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Dire muthikagiriria na ndauga kinyo wiki ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Shinda mamilioni.
Zanzibar, an island of spice and soul, and where every day begins in wonder and ends in magic. Wander through the winding streets of Stone Town. Sail away on a sunset door cruise. Breathe in the rich scents of the spice farms and escape to Namba Island for a day in paradise. Come with someone you love or come alone and make the island your own. Enjoy 4 unforgettable nights from only $950 per person sharing or $1,190 for a solo trip. Book now and let Zanzibar be your next great story. Call 0703-254-254 or viewtravel.com. View Travel. Dream, explore, discover. Surprise! Surprise! Naftari, huko ni kuturi. Kwa wate bona gidigithia. Wagira. Huko turi gwetagwo Bahati. Bahati. Naikuru. Nĩ ndagĩka 25 25 minutes kuma Naikuru town nginya itura ria Bahati. Turendia na thogora wa 429,000 shillings peke yake. Okay. Ero rĩrĩa iturora turimaga mbembe, turimaga ngano, turekĩra beacon ngano-inĩ na gaka nĩ kanya gaku ga kwĩgwatĩra mũgũnda mwega, mũgũnda mũnoru. Nayo. Hũra thimũ namba 0758 70 70 50 kana wandike kiugo Bahati utume kuri 21404. Hillsop Properties, a culture of trust. Kwegera ikara nanie ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *860 *279#. Na oturea ngukwirite hakwa mwene ni ndikaraga tukoria horo igie taru eminent persons tondakorwo ndatetia ndoria athuri meko thini wa matura ngucia ni mugutwira horo igie eminent persons no riu ri no mbeũ njithi no yega twarekanĩire turikaraga ngakimugetero kaundu na ndiwe kana mwamenyire kwa nanya mwetagwo nyota program yetagwo National Youth Opportunities Towards Advancement. Neno ni project funded no wega kumenya ni World Bank na wira ni waka ni Kenya Youth Employment Opportunities Project ni KYEOP. Neno ya gweka atia handu haha ri kwina biashara county wa konta county ri uthie thini wa ward turiaria muthenya umwe hena expert ronire tukori uhoro wigie gukuria biashara thini wa ward. Tariu kuratwika kwina biashara 70 thini wa ward na biashara igaheo ciringi 50,000 na icitironi no na no nginya korwo iho na inondu inaguo. Project ri ni ya wa mbere ni gutigirira mbeũ njithi ni rathondeka mbeca no horo wigie kuigithia saving culture na ku expand opportunities akwa wina kanyothire kwa muhiano ri no scale up no andikita mundu umwe no andike ungi umwe ira targetike andu 200 maite mbeũ njithi na njo hatawe macio nae no uihurie tondu ri thini wa hau wakonta matura maginya Garissa kore refugee mari na Turukana na haha nia kega tuma withi tikothi no ni andu agatagati-ini ka youth miaka 18 nginya miaka 29 no kuri aria nao mena disability ni nginyagia miaka 35 githomo gutira makania o haria we ukinyite kana form 4 joka nathi kana ro worire wan employment status kogo ni unemployed gender ni inclusive kugithi maundu maya mothe ni kumona uhoro wigie mawira milestones uhoro wigie over 1.7 million youth ni mandikitie kwa apply na gucia ni mego ni ndiwe ni ari kumeo kwa makiheo na maundu maya nimo mufatie ukorwo mukimenya mwita mbeũ njithi. Implementing partners ni multi agency, national and county government, NSSF,
social enterprise na World Bank acio nio funders riu maundu mamwe ta maya no wega ngaikaraga nani ngimuikagiria na nyumo akorwo mukimenya ati hani wakorwo wina ka biashara wakuna ndukauga ciringi ati ciringi 50 ni nini icio ni kurikirija atire muthuri ti Wainaina tondu akina mathaa maitu marathie ngukiaria na Masehi muthenya ungi no nyende tatwira tiriri eminent persons taru ndakorwo ni mundu taru ngirora irungu wa Kang'atari tondu hena kaundu injinia kuwa gweta uhoro wigie ati why iria farm gate na ni njirega kumuria ndaragwari itithurana gota kieni constituencies icire wa county counties ciothe ni kuma 2013 korwo kanti kwina county irathie mbere igatika ire ingi tanjira tirire muthuriti George Wainaina niki giatonyire mwanake wetagwo irungu wa Kang'ata ito no mwanake marika ma ikuwa guthura andu eminent mamuteithiririe hari uhoro wa ukuria wa county ya Murang'a wa mbere wa ihura witu ri mugikuyu wa teneri turari uhoro wa ruriri atongoragio na kwenderio guoya na no muhaka tondu mundu no muhaka akiena kindu agitigira na kindu kimwe gitigagirwo ni andu ri ni gitio kiria kiheagwo andu akuru na nikio yuthi ri aya marerwo ni mekwenda ne tukwenda tuma support ri na turendo tumakurie ri mundu arikia guthoma githomo kiria mundu athomete engineer toyo ndagitari na ni akwenda guthio tongoria-ini ri one no maka etikire guthomithio kindu gitagwo leadership utongoria no maka etikire but the kanuni leadership program on even we have a leader we are starting now what you call leadership academy okay riu ri na njirere mwenjaga muno ri ni andu aya othe marenda itiri reke please waituro wa ihura witu wae marugame gite kia MCA abereria ku mundu ucio abe arugame gite kia MCA you know neke gitumaga governor witu wa kuria Kiambu na ni nani no chugi ogwo even today he's a better governor than anybody else ni tondu we ari senator miaka 10 koguo hatire gaturi ga Kiambu county atoi kuri mundu ungiuga nenda kurugama muthi gite gia Kiambu county umurie igegania ni kwa kwire ndoi au umurie ndeia ni ku ndoi no ni tondu wa hari imite ri ni hoi undu ri ongiri twina ma MPs marutite wira muyo na MPs tiga uguo kurerwo kwi tiga kana uria mekwenda gwitwo kwina MPs marutite wira kuri Akikuyu ri kwi MP wetagwo Kimani wa Icung'wa wa ihura witu atu kindu atangitwo no andu Akikuyu ndathita andu etagwo Nyathuna andu Akikuyu ku ne kavete ku ne kavete Nyathuna ku ne kavete Kikuyu ni ramine no highway gucoka ugu Mugikuyu wiku ndeia ekuo ndeia nayo iri muru no kwi ndeia imwe Kikuyu magayanite no reke ngwire ku mangikorwo Kimani ikarite tamu 3 etiguo nani ndandumite no andu Agikuyu wira uria mutigaru hanini uguo undigaru mutigari munini mundu ongiruta no uyu tahorogano rwariri rwa kuria kwanyu muthuri wathuritwo ukimucokeria uhoro wigie iria okay no ria kandi ya iria yahuthikaga teneri kwaga kuingatwo cukuru teneri ungiakorirwo na kandi ya iria gwitu Kiamba wa mbere ndungiingatwo thukuru kandi wa keri mwenda fertilizer mwagiraga ndiri mwenda irio cia ng'ombe mwagiraga ndiri uria ru kwagirirwo hindo kwaragio horo wa andu prominent kama wa igura witu ri mundu rotongoragia iria ri ni mundu prominent etiguo mundu tongoragia kahua ku ni mundu prominent andu amacokaniririo tondu othe matingituika no igwa mundu tuo iria ndoi githomo uyu ungi oikina andu acio matongoragio kindu kiria mundu atongoragia ri ni wandu acio reta eminent persons tondu ni watongoria itura ri maikara thiri makaiga atiriri muthuri uyu mwanake uyu ri athuru atuike MP witu atu coordinate ithue tutongoragia atugathikanie atu coordinate niguo twote gukuria itura ririku twote gukuria itura riri na mundu uria uguthurwo matura-ini mau maitu ri apart from na uria atongoria mendaga guthire kwamba gukiritwo narrative ya wakiritwo narrative ri
wacoka gwakirietwo kiria kingituma andu moigiririo magerera raini imwe niguo atongoria aria marendwo guthurwo matikorio ciuria iyo nio bata wa wave iyo nio bata wa wave niguo mundu niguo mundu ndakorio ciuria mundu ndakorio ciuria tondu taru nini ndongoragia kiama gia KANU ri iti tongoragia kiama gia KANU ndi secretary general ingihuthira kiama giki ati ni niguo thurwo ri umenye ungidunge compete nani nenie ngehe tigiti riu kwaja ucio guarantee atwaire nayo unenga gutire nenie ngehe tigiti isi koguo ri ndenda gwika ri ndenda gutua kiama gitu nikio popular kana nikio kinyitanite na kiama kiria kirathuranwo niguo nie thurwo niguo ndikorio kiuria thengio rukamiroro hau ta njira atiriri muthuti wa Inaina to twerekeire gutiri ha kio kiria geragwo kiugo kia muthuri tone twaria na tukaga atiri tuma haha ri ndugatiro kinja ni mukwaragia wega muno acha thi muthondeke imuri cianyu na kuguo na twirirwo ni ikua mwena ite ithano murathura wakonta nyiri mutigathura monjaru wakonta kula Nyanza magathura monjaru wao riu ri agikuyu wa Inaina tugithie gutiriha wa Kabaiko mainukie ki nikio ngurire ndito waihura ni ona ura ndirona haha thaici na ura ndona haha ni tugukanga tuna wira wa kuruta tondu na tauma haha tutire na itua twatua atire mundu ngiuga twatua itua riri haha no muhaka tuke no muhaka twitume tondu riu tariu athuria na mwanake marari horo wa constituency ni ndikota kwa horo wa constituency no njaririe horo wa thayu kwanyu thayu niguo currency thayu niguo constituency itu tondu riu akeri horo wa iria ni ndikota kwa horo wa iria tondu tutingiona iria kura utai na thayu na ndio mathina maingi maria twanona kundu gwitagwo Rift Valley kuma 92 na 97 na 27 hau niho ngitagira muno tikana coka hau twari tondu bururi ugikorwo tari na thayu no tari na ngudi njega ya gisiasa ithu ni tutuonaga thina kundu kuriku na nikiona riu na ndiha ngitetera uhoro wa thayu na andu kuiguithania na ndurire iria ingi na nikio raigua ngiuga ati andu ria mararia national makiaria makamenyaga ati tukungiaga thayu kana mahegehit ni ta mundu ugwitwo Raila mahitanie na Ruto na pole ni aragikuire ni ta mundu ugwitwo toguru rigathiri mahitanitie na mundu ugwitwo William Ruto ithu andu itwange matirakoma maraigua ng'ombe ya kura na kuna ni gukirwo no ru muthuri to kuri ari ni kwatheri meku na njugire wega ndauga andu aguku Central Province no mari kuma rucine nginya hwaini riu tutukanie wata kuga tunira kanwa ithege ithu tweguku Kiremaina no nginya ni utwa inyu mwikaite ruguru na nyeki gwatagia ki ya mathara gwatagia ki ya nyeki tuona thina ko wakatwa gwetaka withi na ni hakwa ndirawera mbeu njithe kuria muri taudabia nginya kwena nduta mabengi ukambiria kuona riu KCB manyitana na pesa pa twerekeire maundu manene muno maragithie na mbere horugie technology na ati to nginya uthukuma riu guku no utonye ng'enda-ini wambiririe guthukuma na thimu yaku uria wa Inaina makumitie ithaka magakumia mabiacara manene urakora mbeu njithi ringi marathondeka mbeca no ngiuria mundu ni ati areka ndungihota kumenya kana iritu ria arataito daughters ni arata kuikaraga na majipia mundu mwithi kuria ri akorwo aki understand ki na kiura kiu ndauga ona aria nao mangihota kwambiriria ite mathie marugame kana mahote kururia mundu uyu marathura ati no ahote gutaura kioneki gitu either kana MCA kana MP kana governor kana kitaka president odore ngeda kugana atiriri young people na guga nginyita baru athuria eri hari undu imwe ngenda kumera ndimaraihiriirie ona ogekorwo ringi amwendekire munene wa ndekire mukuru kumakira there is nothing na negwira andu itu akirima ona ongigakorwo wi muthomu atia ona ongigakorwo wi mwithi na wina hinya muingi wi muingi atia gutiri undu ona umwe ungihota gucindana gutiri undu ona umwe winaguo ungihota gucindana na kindu gitagwo experience
Henderea ukuona Irungu Kang'ata athi ahata athuri acio the megwitwa Mongana aria angi na chairman amacokaniriria kindu arenda kuma kurio gutire hindi kungikorwo ati gukorwo wi muthomu ni kuiganu njiraga young people yaria nao kuria matura-ini atiriri ona ungi graduate na PhD na bachelors of engineering unengerwo engineering ya kindu ta mechanical engineering ucoke wandikwo ni kiganda unengerwo mutambo utumiritwo miaka 20 kiganda kiu ukore hena mwanake we hau ukurire hau na ndikirwo mutambo ucio wagurwo no ndathomete we ni uturite arutete wira na mutambo ucio believe it or not ucio no guthomithia wira na no gukwira mutambo ucio uria wikaga no ngikorwo ukienda gwiko kindu twita troubleshooting no mundu wa certificate kana wa diploma ona gutira makania kana ona aruteirwo wira-ini ni guthambia thambagia agicoka agipromotwo agioka akionio gutumira mutambo ucio ni muhigiriru na mutambo ucio gugukira we uraguthomire university. Koguo young people should embrace experience ya thuri aria mekuo tukamathikagiriria muno uria maraiga kiria tukite turoka kuongerera kiria menakio na kiria twinakio tondu o andu othe na generation yao ri hari kaundu karia makoragwo metikitie no ni ngwenda kwira mheshimiwa Wainaina nima ati gutire kindu ungiganania na thayo ni uri bata na ti tondu ti wire festival kana we kundu kuria kungi no Wainaina kiria turaiga ni atiriri iganjo rianyu ri kihumo kianyu ri aria marekirie guthama na aria makiri gutoko na nduki ciana mugiciarire kuria itherero ri ni wega no korwo no tuhote kwagiriria tuthondeke thoko nene muno makiria mieke anjiririe kuoneka guku kirima-ini tondu utongoria kuo ni wagirire ati iria ni rigeire goro muno kuria Ndaragwa andu ni mekuhota kuthamia ng'ombe ciao Eldoret moke mundu acige Ndaragwa tondu ona icio ena cio Eldoret arenda guthukuma ni arenda kuona kabeca ni ngwenda the next leadership iria gukorwo igiuka kirima ri ikorwo igiciria guthondeka kirima as a destination nigetha migration ira tugukorwo tuki experience ri migration ya kuma kirima andu magithi gwetha uboco na wari kuria bururi wa kuraihu ri ona gikorwo igukorwo iho inyihanyihe na uguo niguo tugeka rucu gitiriha tondu umuthi ni wanjika gitio wandehe university na athuri maikagitie matuko na ni ndakorwo da acknowledge experience ni ngwenda kumacokeria mwaro kidogo ndimere atiriri Uhuru wa Kenyatta ri atwikire mutongoria witu atia atwikire mutongoria witu na kunyitwo guoko na kuoyo guoko guo ni andu metagwa micoke na aria angi magitwira atiriri tono ngukiririkana ungikorwo ni ukunda kwariria ruriri witu rwa Gikuyu ri ugererie ndeto ciaku mwena uyu ungikorwo inyue biu ni mukwenda gututeithia ri ugikorwo ni mukwenda gututeithia ri mutigotuteithia na kwanirira karia keho mugututeithia na guka muoe guoko kwa mundu to ni nyua thuri muthuranirwo mutuire murenda tuthie nako na kungikinya biu hena kindu mureciria mungienda kurunga icuri hari uria twinake ri muthie mumuikarie thi tondu mutire mwamuikarie thi mukamwira thina wanyu nake ni uyu mumuikarie thi murunge kiu murona tikiega mucoke mutuonie hapa ndipo tuko na horo wigie ndakira muno ni gucemania na secretary general wa KANU ndikuga na ndaigwa ni marambiriria leadership academy as long as ndigukorwo ina Tawara Kenya Tawara na ndigukorwo ina maundu maria tuonire hindi iyo but I like ndake na muno nigukorwo muthuri Wainaina tugithii gutira tukiko kimo kia muthuri niguo tukorwo tugitiria wa mbere wa ihura witu ni na ngatho nyingi muno na onongoro hihi ndiri mundu uria qualified kwaria uhoro wa ruriri ndina kiha kinene muno na ihoya riakwa ni ati maundu maria matwigie maria mangitutuma tuthie na mbere ri ni andu aria maramaria ri ni megwitikira kwamba gucoka thutha wa hama. Okay, asante sana. Thank you muno tuma na engineer Ikua wa Botet ni mwanake nikino wake na athuri na by the way ni mwititwo guka ituko ni wake wana leo tuna athuri tuna George Wainaina na SG wake magia KANU na ningi muthuriti Joseph Iraya Wainaina waka faiko kuma kura mwana wa Uasin Gishu kiugo kia mwathani Isaiah 41:10 eroiga tigai gwitigarania hamwe na inywe tigai komaka amuneni ngai wanyu nende mumagiriria na nende muteithagia nende mugitagira na nende muhonokagia kwa ile tukorwo nawe kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuku thina tabarira itu ya ukera njengo igaga ati muruthi ungita nugu iruga ni wendo miruthi tere mwambiririe gwetwo ni miruthi oro igio thamaki na maundu marangi ati nugu njugi yukaga no igaikara hakuhe na muti wathukari
ikambata mote ngena muthenya mwega gutware thiini wa studio ino tabarira itu ya ugeni tucemania hwaini thaa 4 nginya thaa 6 ino tabarira itu ya ukera